Asante sana, na no nyende ũkorwo ũkĩoya kamweke gaka ũguo ũkĩgeithia mwĩroreri na mashabiki aku. Yes. Ya mwĩroreri wa Kĩo TV, mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ DMG na ndĩ mwega na nĩ ngenete nĩ gũkinya gũkũ gwa kĩheo na ngamũkora. Ndĩ mũkenu nĩ tondũ Ngai nĩ mwega atĩ haha nginyĩte, nginyĩte nĩ tondũ wa Ngai na inyuĩ mũgatũma nginye haha nginyĩte nĩ ũndũ wa ũini, tondũ angĩkorwo mũtigĩthikagĩrĩria nyĩmbo citũ rĩ, nyĩmbo icio citingĩkĩũĩkaine. Koguo nĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tũmũikara hau mĩtambo-inĩ nĩguo tũtwaranie oro ũguo tũkĩaragia. Yes, twĩ hamwe. Nĩguo, asante. Rĩu DMG akoragwo e mũhoreru ũguo? Ĩĩ, niĩ ngoragwo horerete. Okay, asante sana. Rĩu DMG, hena andũ aingĩ rĩngĩ makoragwo makĩũria DMG ũndũ wa mbere kũrĩa ũkiumĩte. No twende gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa umĩte nĩguo mũndũ wĩna harĩa mũciĩ kwanyu rĩ, nĩguo at least agĩe na hope atĩ angĩkorwo nĩ DMG wĩ Nairobi, angĩkorwo nĩ DMG wĩinĩte, ona niĩ mũthenya ũmwe Nĩguo. no ngakinya hau. Yes, niĩ DMG rĩ, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo, no njugire nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, handũ hetagwo Mũthithi. Yes, kũu nĩkuo nyumĩte, kũu nĩkuo ndereirwo, na no njuge ndereirwo kũndũ kũingĩ. Na nĩ ndereirwo kũu Murang'a, na ndereirwo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mavoloni. Mavoloni nĩ kũndũ gũkoragwo aikamba matukanĩte na Gĩkũyũ. Tondũ okorwo nĩ Murang'a rĩ, Murang'a rĩu kũu kũngĩ ndathomire kuma natharĩ nginya class 5, naguo kuma class 6 rĩ ngĩthomera kuma Mavoloni nginya class 8, naguo kuma form 1 rĩ ngĩthomera bado Murang'a. Aha. Yes. Oh, koguo Mavoloni mwena wa Ikamba-inĩ na mwena wa Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ, Murang'a. Na rĩu mwena wa Nairobi rĩu. Yes. Ngĩũka rĩu, ndakĩrĩkia cukuru rĩ, ngĩũka Nairobi. Nĩguo. Ĩni. Asante. Rĩu DMG, rĩu wĩ harĩa kĩrathi rĩ, harĩa natharĩ ũguo, kana harĩa by the way ataciarĩtwo, rĩu ekwambia kũinĩra kũ ataciarĩtwo, kana aciarwo, kana arĩ o thukuru no kambũi gegũthondeka tũbũyũ gakaringaringa gakainaga? No njugire, okay, tũrĩ ciana ũrĩa ciana cikoragwo. O ciana, kaingĩ ciana nĩ cinaga ũrĩa ciana cigĩthaka, hena tũrwĩmbo mainaga, icio ndainaga. No ndĩ kĩndũ na hau kũu guo 7 rĩ, ndaigua bado hena ũndũ gathauti gakwa karoka. No rĩu harĩa ndokire kũmenya no nyine rĩ, ndokire kũmenya ndĩ form 2. Hau nĩho ndokire kũmenya ndĩna kĩheo kĩa ũini, tondũ hau nĩndĩraririkana ũtukũ ingĩkoma rĩ, nĩndaiguaga nyĩmbo ndĩ toro, ndĩ high school. Koguo ndĩ kĩndũ form, tondũ ndarika ndĩ form 2 rĩ, hena ona hena rwĩmbo nyinĩte rwa Gĩthweri rwĩ YouTube rwĩtagwo Hosana. Rwĩmbo ndaiguire ũtukũ ngĩinĩrwo. Ndaiguire tu rwĩmbo rũrainwo kũndũ, ngĩigua rũrainwo Hosana. Rwathiaga atĩrĩ: Aya Hosana, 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 Hosana. Ya rwĩmbo nĩ rũraiguire rũkĩinwo rĩa mbere. Arabu hau ũguo nĩguo bado I think ndĩrĩ high school rĩ, nĩguo ndaiguire mũgambo wa njĩra no kaina. No kaina. Ũguo nĩguo ndaiguire no kaina, ũguo nĩguo ndaiguire. Ĩĩ. Ũngĩmenya atĩ thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ũndũ ũcio wa ũini. Koguo kĩndũ kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai no nginya gĩgakinyanĩra ona gĩaikara atĩa. Nĩguo. Yes. Wow. Yani wĩ form 2 ũkaigua rwĩmbo, thauti ũkaigua. Ngaigua kũndũ kũrainwo. Yes. Na rĩu ici ingĩ ũcokete kũina rĩ, onacio cigũka na njĩra ya atĩ wĩ toro? Okay, hena imwe ciũkaga ndĩ toro, na hena ingĩ rĩngĩ gĩikaro ũguo tu melody, melody ngaigua melody tu, ngaigua melody thĩinĩ wakwa ngĩgeria kũina. Kana rĩngĩ okorwo nĩ hũra piano, kana rĩngĩ ingĩhũra piano ũguo ngaigua tu kamelody ga form, nga compose. Na rwĩmbo rũgoka rwĩ sawa. Yes. Na how do you balance? Ũbalancagia atĩa? Tondũ niĩ maita maingĩ ingĩina ngĩhũra instrument no hũrire makobi nyine. We nĩ ũkũhũra piano, nĩ ũkũina, nĩ ũkũ dance? Ngwĩciria no ũrĩa ũngĩka atĩ ũndũ ũgekaga ũndũ maita maingĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũthiĩ ũgastick na ũgatuĩka wa gũ perfect. Yes, ũgathiĩ ũtuĩka wa kũmenyera ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ sawa. Ũgakorwo wĩ sawa piũ piũ. And then haha ciugo rĩ, haha wĩ toro ũkaigua thauti yoka, rĩu ĩgũka ĩ fully composed, hena words, hena everything, hena rhythm? Kaingĩ rĩ, kaingĩ niĩ heagwo rĩngĩ ta chorus. Kaingĩ chorus mũno. Tondũ chorus rĩ, wanyita melody rĩ, nĩguo. Tondũ wĩna melody nĩ ũguo, wĩna melody rĩu ndũkũremwo no ũcoka rĩu wandĩke compose rwĩmbo. No kũhoya. Ũkahoya Ngai akũhingũre revelation, then ũkandĩka rwĩmbo rũgathira. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Rwĩmbo rũrũ, kĩgongona rĩ, DMJ, nĩ message ĩrĩkũ wendaga ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mwĩroreri na ũrĩa ũrathikĩrĩria mũno mũno? Rwĩmbo rũrũ rĩ, ngĩandĩka rĩ, no ndirikane wega ndarĩ Gĩthũrai, gwĩtagwo Gĩthũrai, Gĩthũrai gĩa 45. Na rĩu thĩna ũrĩa ndanakorwo na thĩna, ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Wĩ Gĩthũrai rĩu? Wĩ Gĩthũrai, tondũ ndarikana nginya gũkoma rĩ, he handũ ndakinyire ngĩremwo nginya nĩ kũrĩha gacingo, kanyũmba gacingo ka ngiri anga karĩ ha 3000, ndaremirwo nĩ kũrĩha. Koguo kĩrĩa ndekire rĩ, ndathire kanitha-inĩ, ndakoma kanitha-inĩ, na ũtukũ ũtukũ kaingĩ ndakoragwo kũu mathabahu-inĩ ngĩhoya. Koguo rĩmwe ona ndakomaga kwa mathabahu-inĩ haha rĩ, ngakoma haha thĩ. Koguo ũgakora maica macio nĩmo maica marĩa ndaikara ndĩna ũndũ arĩte mũno. Koguo ndĩ kũu ihinda rĩu rĩ, season ĩyo rĩ, nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwa kĩgongona. Ya, we DMG, ta yani wenda kuga rĩu DMG onake nĩ arĩte thĩna biũ. No menya mũndũ wĩ harĩa ararigwo, ai, DMG, aca we ũgakoma kĩgongona-inĩ tondũ ona gũtirĩ mbeca. Ĩni njagĩte nginya mbeca cia mbeca ingĩthiĩ ingĩrĩhota kũrĩha nyũmba. What? Eh, na nĩ niĩ Ngai nĩ mwega. Koguo nĩ kuga andũ maimaga kũraya. Toka kwĩhoka Ngai, toka kwĩhoka Ngai. Ngai nĩ kwega. Nĩ kwega. Ũngĩhoka Ngai rĩ, nĩ agũkinyia handũ na ũrĩa wĩriragĩria, Ngai nĩ agatũma ũkinyanĩre wamwĩhoka. Rĩu ũyũ nĩ DMG ũtahingagĩrwo nyũmba rĩu? Mothe ndirĩ ndahingĩrwo. Ndũrĩ wahingĩrwo? Ndahingĩrwo. Na ndĩrahoya Ngai onake ndathime ngĩe kanyũmba gakwa rĩ, nyũmba Amen. njerere gwa gũkombora. Amen. Yes. It is coming soon. Amen. Nĩ ĩroka, nĩ ĩroka. And then we had rĩu kĩgongona-inĩ ũkomete hau ũguo nĩ kanitha-inĩ. Rĩu acirika kanitha ũcio nĩ mekũmenya kwĩ mũndũ ũkomaga gũkũ kana? Ngwĩciria matiamenyaga, no nĩ ndakoragwo kanitha tarĩ niĩ kĩrĩa tarĩ niĩ caretaker, nĩ ndaroraga tondũ keyboard ndathakaga mũno, na okorwo nĩ kũhata, okorwo nĩ kuoha macini, koguo mawĩra ũcio wa kanitha nĩ ndarutaga. Yes, koguo rĩngĩ mamenya ngoragwo no ngwĩciria, ndigwĩciria kana mamenya kana ndakoma kũu kanitha-inĩ, yani kũu kanitha thĩinĩ. Na hau nĩ rwĩmbo rũrũ rwa kĩgongona rwaimire. Nĩguo, no nĩ njokagĩria pastor wakwa ngatho wĩtagwo Pastor John Lũa. Nĩ ngenaga mũno tondũ ndamwĩtia rũtha rĩ, nĩ ahingĩrire rũtha wa ikara kanitha-inĩ. Ngai arothiĩ na mbere na ũkorwo amũrathimĩte. Na tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ gũ compose nyĩmbo ciaku, gũ produce nyĩmbo ciaku, nyĩmbo ciaku hena kaũndũ ka mwanya produce ĩtwo nako, nĩ compose ĩtwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria ti ta ici ingĩ, you see. Ndiũĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa, ndiũĩ kana nĩ ũtũnganĩte na challenges gũ compose, gũikara maũndũ megiĩ production. Nĩ ingiuga challenge ĩrĩa ndambire kuona ya mbere rĩ, nĩ mwena-inĩ wa production, tondũ ndigwo nyine nyĩmbo cia mbere rĩ, hena rwĩmbo ndainĩte rwa mbere rwĩtagwo nĩ Mũthamaki, na rũngĩ ndainĩte nĩ njehereirie kĩrumi. Rĩu ngĩthiĩ kũina, niĩ ndendete, niĩ ndamenya niĩ kuma ona itanjĩrĩirie kũina nĩ ndoĩ ũhoro wa quality mũno, ndandaga kũmenya ũhoro wa quality. Koguo ndiendaga gũthiĩ atĩ nĩ produce rwĩmbo rwĩna quality njũru. Koguo ndĩ kanitha-inĩ he ihinda rĩa hena ihinda rĩa thia rĩ, pastor nĩ hengerire, nĩ ndamwĩtirie rũtha, ahengere mũthenya njĩte arata akwa nĩguo thondeke kaharambĩ nĩguo nyone mbeca cia gũthiĩ studio. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahengerire rũtha na ngĩta arata akwa na andũ a family, tũgĩũka tũgĩthondeka kaharambĩ na ngĩraise tũbeca twa gũthiĩ studio. Ndarikana hena studio ndathire, ndathire nyĩmbo inya, ndarĩhirio audio inya, ndarĩhirio 50,000, ngĩrĩha deposit ya 35,000, no producer ũcio na nyĩmbo icio ndiacokire gũcinyita. Producer ma nĩ studio ici nene biũ, koguo producer ũcio rĩ, hena ũrĩa ngwĩciria kĩrĩa ũrĩa ũtoĩ kũina rĩ, ũĩ producer na mũtiũine wega rĩ, ngwĩciria makona hena matharau anyinĩte. No rĩu ngĩona tondũ watũthire tũkĩgucania rĩ, twagucanirie mũno, arabu ndathiaga nĩ producer, tondũ nĩ producer rĩ, arahengera mũndũ, niĩ ndathiĩte nĩguo nĩ producer nyĩmbo tondũ ndendaga quality njega. Ndathiĩ ahengerire mũndũ ũngĩ nĩ producer, tondũ ndarigana kwĩna hingo ndathire session yakwa rĩ, ĩrĩa ahete rĩ, tondũ niĩ anirekondi rĩ, ahengerire mũini ũngĩ mũnene, mũini wa gĩthweri, mũina mũini wa gospel, akĩhengera mũini ũngĩ mũnene. Koguo niĩ ngĩaga kũheo session, ngĩthiĩ hingo ĩngĩ bado session ĩyo yakwa kĩnjĩra atĩ hena mũndũ anga umĩte anga kũ, atĩ anga imĩte itwe kana imĩte anga Kongo kana atĩ rĩu atĩ tondũ ũcio imĩte ndĩmwekere session, atĩ ahengere atĩ session atĩ mathaa macio mangĩ aranjĩra atĩ anga njetere atĩ ahengere mũthenya ũngĩ. Na nĩwona rĩu na kũrĩa ndathiaga nĩ kũraihu, tondũ rĩu ndaimaga Gĩthũrai. Ndathiaga handũ haraihu, rĩu ngona ndatũmĩra mbeca icio. Rĩu kĩrĩa ndekire, ndĩrona tũragucania mũno rĩ, niĩ ngĩmũtigĩra mbeca icio. Ndarutĩte 35,000 ĩyo deposit, ngĩmũtigĩra, agĩkiuga ũguo ciakĩora nĩ ciakĩora. Ciakĩũra nĩ ciora. Yes, nĩguo. Rĩu after that rĩ, ndaina nyĩmbo icio, nĩguo ndacokire rĩu ngĩũka. Ndainire na mũthamaki na njereire kĩrũmĩ, ngĩrekereria, no icio citiamenyekire. Ndacokire ngĩthiĩ studio gwa producer wĩtagwo Karũa Jason, wĩtagwo Maki Maki Records. Ngĩthiĩ akĩnĩ producer rwĩmbo rwĩtagwo Twarana Naniĩ, na rĩu nĩ mũthamaki. Icio ci cierĩ tũtigo ndakĩrĩricire, Twarana Naniĩ na nĩ mũthamaki. Aca, Twarana Naniĩ na Kĩgongona, sorry. Nĩguo ndacokire ndathiĩ Karũa akĩthondekera Twarana Naniĩ, ngĩigua nĩ athaka wega na iya nĩ athakĩra rwĩmbo rũrũ wega ũguo na producer mwega, nĩguo kĩgongona, ngĩmũtwara rwĩmbo rwa Kĩgongona, akĩnĩ producer wega na ĩkiuma quality ĩyo, na rĩu ndarelease rĩ, ndacokire ũkĩmenyeka. Niguo, asante sana. Riu ri uhoro wigie producer, ni njaragia na aini na ndigwiciria he muini utari wa kunyua handu ni ma producer. Riu ri ni uturite ukuite producer ucio ati? Producer ũcio niĩ ndamwo ni wamuokeire? Ona gũtirĩ mũndũ ũĩ nũ ingĩmũgweta. Niguo. Yes. Asante. And then hena rwimbo ruru onokorwo rutiamenyekire muno, ni anjehereirie kirumi. Nĩanjehereirie kĩrumi. Nĩkĩ wendaga ithuĩ twĩ ta eroreri na athikĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ nĩ anjehereirie kĩrumi? Yani nĩ ta ĩta yani Ngai nĩ anjehereirie maũndũ, tondũ rĩngĩ, okay, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na nĩ kũrĩ andũ marumaga andũ kana kwĩna irumi rĩngĩ cikoragwo thĩinĩ wa andũ. Twageragia kuga atĩrĩrĩ, nĩ anjehereirie kĩrumi, Ngai nĩ anjehereirie kĩrumi akanengera kĩrathimo, koguo ndĩ mũndũ mũririkane. Yes. Wonderful, asante sana. Na harĩ ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ĩno kuma kũrĩa mwena ũrĩa wa Murang'a gũthiĩ nginya Ikamba-inĩ, maũndũ ma mothe, hena mũndũ ũkũnyitĩrĩra ĩkwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, DMG studio rĩ gũthiaga ũũ? Tondũ andũ aingĩ maugaga rĩu rĩ nũ ũkũnyonia Nairobi, ona ndiĩ ndathiĩ Nairobi na menya kwanza Nairobi nĩ gwakirwo mũno. Ndiũĩ he mũndũ ũgũkũnyita guoko kwĩra DMG, tu verse ĩno tũgwĩkĩra ũũ, tũgwĩkĩra ũũ, kana nĩ we tu kuba abiria kuba conductor? Ũhoro wa kerĩ, ingiuga mũndũ wanandĩte, okay, gũ compose Ngai no njugire Ngai nĩ akĩndathimĩte, nĩ njũĩ gũ compose nyĩmbo. Hau handũ rĩngĩ ũgĩthiaga rĩngĩ ũgakĩiga producer nĩ ateithagĩrĩria mũndũ kidogo. Ũngĩakĩigua okorwo hena ũndũ ũragĩthiĩ na no ende gwĩkĩra ũndũ ũngĩ nĩguo rũgĩe rĩngĩ na ona cama makĩria. Ko producer nĩ kũrĩ producer mateithagĩrĩria mũndũ. Na ũngĩenda producer, ũngĩigua kwĩra ũndũ rĩ, nĩ wega gũbuatĩrĩra, tondũ ũndũ ũcio rĩngĩ producer no amenye nĩ ũhoro wa music mũno. Nĩwe nginya gũkĩra nginya mũini wena kaũndũ akwĩraga haha tiga ĩkĩra ũũ, haha ĩkĩra ũũ. Tondũ ndĩraririkana kĩrĩa rĩ, ta rĩu rĩu nginya kĩrumi rĩ, hena handũ ndathire kwa Dede Records kwa Sami Gĩtonga, hena handũ bado andeithĩrĩirie. Icio nĩcio ndainaga cia mbere. Hena handũ andeithĩrĩirie kidogo harĩ iria iboko cia mũico na ndaingĩra wega. Asante. And then DMG, aini aya maroka rĩ, magoka mena mũrurumo ũguo, kana aini marenda gũkorwo makĩambĩrĩria, makaina cikaga gũthiĩ handũ, makaina cikĩrwo ti njega, cikaga gũthakwo kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa ma studios, nĩ ha makoragwo magĩtera ikinya? Na rĩngĩ tũngiuga nyĩmbo iria rĩu ciĩ sawa njega rĩu ibatiĩ gũkorwo ihana atĩa? Rwĩmbo rwega rĩ, no nginya nona melody nĩ tũmaga rwĩmbo rũkorwo rwĩna cama. Tondũ rwĩmbo nĩ melody na ciugo, koguo korwo wĩna melody njega na ũcompose rĩ, compose rwĩmbo wega na ũkamenya okorwo nĩ rwĩmbo ũrandĩka rĩ, ũkamenya theme nĩ kĩ, ũkamenya nĩkĩ ũrenda kwarĩria thĩinĩ wa rũ thĩinĩ wa rwĩmbo. Wamenya theme rĩ, ndũngĩremwo nĩ kwandĩka. In fact, rwĩmbo no ta poem. Poem, ũkĩandĩka poem rĩ, thĩinĩ ũkwamba gwetha theme na kĩ, ũkamenya kĩrĩa kĩ introduction nini nini. Koguo ũkamenya rwĩmbo, flow ya rwĩmbo, ũmenye nĩ kĩ, ndũgakiume rwĩmbo-inĩ mũno theme wĩ theme-inĩ. Koguo wamenya kwandĩka compose rĩ, na wĩna melody rĩ, rĩu ningĩ ũcoke wethe producer mwega wa audio, ũndũ ũkũrutĩra quality njega. Then from there ũthondeke video njega. Kuma hau rĩ, ndũkĩhoe Ngai. Ngai akĩrĩ we ũtũmaga gũkorwo ũmenyeke. Niguo. Ĩĩ, bata gwĩtĩkia Ngai. Na no ũrute rwĩmbo na rwage kũhiti. Koguo ndũkae gũkua ngoro atĩ tondũ rwĩmbo rũtirĩ na hiti. Ĩĩ, nĩ ndũine rwĩmbo rũngĩ. Ĩĩ, nĩ Ngai nĩwe ũkamenya rwĩmbo ona in fact no wĩine rwĩmbo, wĩine rwĩmbo rwage kũhiti, ũcoke wĩine rwĩmbo rũngĩ rũhite kana rũmenyeke, ũcoke rũrũ rwamenyeka rĩ, ningĩ iria andũ manjie gwĩka atĩ manjie gwetha nyĩmbo ingĩ waine. Wainĩte. Ũgakora ona nyĩmbo iria citarĩ na views rĩ, bado nĩcironeka views. Niguo, asante. And then before tuthiĩte break, matirĩ mamenya. Matirĩ mamenya. Nĩkĩ gĩkĩ matarĩ mamenya, DMG? Iria nĩ matirĩ mamenya Ngai ũrĩa arĩ thĩinĩ witũ arĩ thĩinĩ witũ. Yes, nĩ ũhoro wa rĩngĩ nĩ wakora ciana cia Isiraeli rĩngĩ nĩ cirahũrwo mũno, rĩngĩ nĩ cirahũrwo mũno nĩ thũ ciao. No rĩu rĩ, to matiramenya Ngai wao nũ rĩ, Magoka kũmahũra, no Ngai akamarũĩrĩra, akamahotanĩra. DMG, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, The County, njiguaga The County nĩkuo mĩgambo ĩkoragwo ĩ sawa. The County thiri ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Ti mũthũngũtho, ti nyĩmbo cia motaro, ti nyĩmbo, everything The County, The County. Icio no tugire, no njugire nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũgĩkĩra iheo thĩinĩ wa mũndũ. Yes, no njugire nĩ Ngai. And then family yanyu moyaga atĩa rĩu? We nĩ maigua we nyĩmbo ciaku nĩ cia hiti, kũrĩa mũciĩ moigaga atĩa? Ũcio no gũkena makenaga. Andũ aingĩ na tondũ onao nĩ mafans yakwa mũno. Nĩ mendete ũrĩa njĩkaga, koguo ndaina rĩ, metĩkĩrithia ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ o mainĩte kana we nowe wa mũmwe kwanyu wĩinaga? Okay, mũndũ ingiuga cũcũ rĩ, ũcio ũndũ ũcio nĩ warĩ thĩinĩ wake. Cũcũ wa mwena wa mami Murang'a, nĩ ũndũ ũcio nĩ warĩ thĩinĩ, ũkorwo thĩinĩ wake mũno. Rĩu okorwo nĩ nyĩmbo ta ici atumia, okorwo nĩ ta ndawa rĩ cigĩtwarwo tũmĩeretho icio, nyĩmbo icio nĩ atongoragia mũno. To kana thaa ici no agĩtongoragia, no hihi hena mĩaka atongoragia mũno mũno mũno. Ĩĩ, koguo no njuge kiumĩte hau. Ĩĩ, na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ aini, nĩ ũndũ wa content, they are also content creators. Nĩ tũraiguire hĩndĩ ĩngĩ gũkĩrĩkana ĩ anga mbeca cia igoti anga kĩ. Ndiũĩ inyuĩ mwĩ ta aini nĩ atĩa mũngĩenda mũkorwo mũkĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari? Ta rĩu twĩna thirikari ya kaunti ya Nairobi, twĩna thirikari ya the county, kwĩna thirikari rĩu ĩno nene. Ĩngĩhota atĩa kũmũteithĩrĩria inyuĩ mwĩ ta aini, at least nĩguo na mũhote gũkorwo mũkĩũkĩrĩria wega na mũkorwo mwĩna platform ĩrĩa tũngiuga nĩ ample platform? Niĩ no njugire atĩrĩ, angĩkorwo no matũrorere matigatũrenge igoti inene, tondũ okorwo nĩ ta Skiza rĩ, Skiza wakorwo nĩ hena mbeca tũrarengwo, koguo mangĩgeria matũharũrũkĩrie rĩ, no akorwo he hega. No korwo nĩ ta rĩu hena mbeca imwe citakinyagĩra inĩ, kana wakorwo mbeca iria cirarogotwo rĩ, ta rĩu nĩndĩramenya inyuĩ nĩ mũrĩhaga kũhũra nyĩmbo, marendio, ma TV, okorwo nĩ ta wĩra biacara mũndũ araiga, rĩngĩ hena license woyaga, ngari nĩ cirĩhagĩrwo ma license, koguo ũkoraga hena mbeca nyingĩ mũno cirarogotwo, no ũkoraga mbeca iria cirakinyĩra mũini nĩ mbeca nini mũno. Ĩni, koguo no matũrorere makirie ona mbeca icio makĩrogota rĩ, magĩkengera mũini mbeca nĩguo at least mũini onake ahote gũthiĩ na mbere. Ĩĩ, oh, nĩ sawa. And then ũhoro wĩgiĩ, what about rĩngĩ mathukuru ma gũthomithia maũndũ megiĩ music, rĩngĩ county-inĩ? Ndaiguĩte kwĩna county gũgũkorwo kwĩna mathukuru macio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ta hihi hangĩkorwo arĩ ikinya rĩa mwanya rĩngĩ county cigũkorwo ciĩna mathukuru ta macio. Okay, kwĩna andũ rĩmwe rĩngĩ, rĩmwe andũ nĩ mahũraga kĩrĩa ũguo, rĩngĩ makiuga nĩ mekwanjĩrĩria cukuru, no ũgakora rĩngĩ matinanjĩrĩria maũndũ macio. Koguo nĩ wega ta rĩu o county ingiuga rĩngĩ thondeke studio rĩ, ũndũ megũteithia aini a kũu county ciothe. Nĩ wega mũndũ wĩna kĩo nĩ gĩkũhota gwĩka, nĩ gĩkũhota, kĩo kĩu nĩ gĩgũkũra, tondũ rĩu hena mũndũ wĩ kũrĩa ũguo gĩcagi, no ndangĩhota kuona 7,000 kana 1,000 agĩthakerwo audio, tondũ ona audio ĩrĩngĩ namba nĩ quality. Nĩ kũrĩ na studio ũngĩthiĩ no thakwo na 5,000, kũrĩ ũngĩthaka na 7,000, 10,000, kũrĩ studio nginya 25,000. Koguo rĩ, county rĩ no ĩhote, tondũ kaingĩ ĩkaga atĩ county nĩ ĩkũhota ĩngĩgũra macini njega na ciĩna quality rĩ, no producer mekwandĩka tondũ makĩrĩ na ũhoti wa mbeca. Koguo mũini ũrĩa rĩ, nĩ ekũhota kũnyitwo wega, ekũhota kũina quality njega, na kĩo kĩu nĩ gĩkũhota kũnichwo kũnichwo, na mũndũ ũcio nĩ egũtuĩka wa kũgĩa na kamweneni, egũtuĩka wa kuonio njĩra na ũndũ wake, kĩo kĩrĩa gĩthimi yake nĩ gĩgũkinyanĩra. Yes. And then kũrĩa mũciĩ nĩ nyonaga kwĩna aciari thikũ ici, kwĩna CBC, kwĩna kĩrĩa kĩngĩ, no ũkona mũciari mwana athiĩ kũina akĩrwo nĩkĩ we ndwambe ũcoke mabuku-inĩ, amba ũthome, amba wĩke atĩa. Ũkona rĩngĩ aciari nao rĩngĩ matirakorwo makĩhĩmbĩria na kũnaca, tondũ kana no ũmenye gekani, no ũmenye gaka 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 nĩ gakaina gaka ũguo. Ndiũ ũngira atĩa aciari? Aciari no ndĩmerire magerie kũnyitĩrĩra iheo icio, tondũ ndũramenya kĩheo kĩu kĩngĩkinyia mwana ũcio ha, kana kĩngĩkinyia mũndũ ũcio ha, tondũ hena mũndũ kĩrathimo gĩake rĩngĩ gĩkorwo kĩheo-inĩ gĩake, na no ũkorwo rĩngĩ rĩ, tondũ rĩngĩ kwĩna andũ monaga mbeca na ũini, no korwo tũtiũĩ korwo twĩkĩrĩte mbeca mbere rĩ, no kĩheo rĩ, kĩheo kĩheo waruta, Ngai warutithia kĩheo kĩu wĩra rĩ, Ngai nĩ akũrathima kũhetũkĩra kĩheo kĩu. Na wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo ũnyitĩrĩre mwana, nawe mwana no nginya okorwo nĩ gũthoma ndũgakĩe gũthoma, no nginya ũkĩnyitĩre maũndũ mothe ũgagĩthoma, na no kũrĩa kĩheo kĩngĩnachĩrwo kĩa mwana kĩngĩnachĩrwo wega rĩ, nĩ kũndũ ta kanitha, tondũ kanitha nĩwona rĩu nĩ ũkũhota kũina na nĩ ũkũhota gwĩka ũrĩa wothe ũngĩhota kanitha, tondũ nĩwona kanitha rĩu, kanitha nĩ ũkũnyitĩrĩrwo wega. Koguo na ciana, aciari magerie kũnyitĩra ciana, na ciana magerie gũcitwara kanitha, cikorwo cikĩmenya Ngai mũno. Ĩĩ, nĩkĩ gĩkũmotivatagi mũno ũkona you have to keep on pressing, you have to keep on singing, no ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩina? Nĩkĩ gĩkĩ gĩkũheaga hinya ũkaigua You have to move on, you have to make it. Niĩ kĩũndũ njugaga rĩ, niĩ ndingĩhotwo nĩ takĩ kana niĩ ndingĩkua ngoro nĩ ũndũ wa ũini. Ndũngĩtũma no maũndũ maingĩ no ndige no ũini. Ũini nĩ ũndũ nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ ĩkĩrire kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa, na rĩu nĩ ngorio magetha meko. Koguo no nginya ũndũ ũcio ingĩũrutia wĩra, tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩenda kũina matingĩhota, no nĩ ĩkĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa rĩ, na rĩu niĩ hunjagia, kũhunjia gwakwa niĩ hunjagia kũhĩtũkĩra ũini, na ndaina rwĩmbo rĩ, message ĩyo nĩ ngũhota kũdeliver andũ aingĩ magũthikĩre. Koguo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũkĩaga kũina nĩkĩ? Koguo niĩ ndiũĩ nitaendelea kuimba, nitaimba sana na metere nĩ wani hingo tũranjia tũtinde. Oh, nĩ tũrambia. Nĩ tũkũina. Ĩĩ. Ah, thank you. And then hena kaũndũ kangĩ nĩ njaragia na aini, ũkona mũndũ akoiga, "Niĩ no nyine, niĩ ndĩ mũini, ndĩ mũini, ndĩ mũini," and then wona rĩu gwakinya nĩ multitude, andũ rĩu nĩ aingĩ, no nginya ine mbere ya andũ, ũkaigua rĩu maru mathira, ũkaigua rĩu tigwo titi kĩ hinya ũgathira completely, agathiĩ akĩra MC, "Ai, nĩ ngaina mũthenya ũngĩ." Rĩu mũrutwo ũngĩmũmĩrĩria atĩa, na inyuĩ mwĩkaga atĩa? Tondũ nĩ nyonaga muona kĩrĩndĩ mũkauga, "Ah, put your hands together, sasa tuimbe," mũkambia kũina. Confidence ĩno rĩ, mũndũ ũtarĩ naona nĩ mũini rĩ, egwĩkwo atĩa, DMG? Ngwĩciria no kũmenyera, ũgatiga guoya. Ĩni tondũ rĩu rĩ rĩu akiuga kĩrĩ kĩo hingo ũrakora andũ aingĩ ona kĩrĩ kĩo gĩkena ona rĩu wagĩrĩirwo gũkena. Tondũ at least ũrĩa nĩ ũkũdeliver message ĩyo ũrenda ĩyo ũraina, nĩ ũkũhota kũdeliver andũ. Koguo no kũmenyera. No kũmenyera. Yani wamenyera rĩ, ũgathiĩ ũkaina gũkũ, wathiĩ kũngĩ ũkaina ũguo, ũthiĩ ũkamenyera, naguo ũcio ũgatuĩka wa gũthira, ũkagĩa na confidence. Aha. Nĩ ngatho. And then tũkĩaria ũhoro, nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ makanitha, no matuĩke atĩ nĩ marateithĩrĩria mũno mũno. Ici ũhoro wĩgiĩ atungatĩri, nĩ makoragwo makĩhe aini platform ĩrĩa yagĩrĩire, aini ũkai mũine haha ũguo, kana nĩ mũgiginyanaga mũno? Ah, niĩ no njuge ngwĩciria nĩ kũringanaga rĩngĩ kana hena andũ moine nao kana ũrĩa wĩ ũrepresent. Tondũ no wamenya rĩu service ta rĩu rĩ, tondũ ũngiuga atĩ ũthiĩ o kanitha, yani ũgathiĩ na ndũingĩ na ndũngiuga atĩ nĩ ũrathiĩ, wamenya no nginya ũkorwo ũkiuga nĩ ũrathiĩ nĩguo ũkaheo kĩ, ũkaheo opportunity ya gwĩka atĩ ya kũina, tondũ obvious kanitha nĩ ĩkoragwo na program, koguo no nginya ũkĩamba ũkĩripo. Okorwo nĩ kũndũ kũina event handũ, okorwo rĩngĩ nĩ ta ũhiki kana kĩngĩ kwĩna rũracio, okorwo nĩ macio mothe, nĩ wega ũkamba ũgakĩamba kũriboti, ũkandĩkwo kĩrĩ kĩinĩ. Ndũngĩthiĩ atĩ gũgĩthiĩ na mbere ũkaingĩra ũkaiga nĩ ngwenda kũina. Rĩu No nginya ũbuate mũtaratara. Rĩu niĩ ona ingĩthiĩ handũ rĩ, rĩngĩ okay, rĩngĩ andũ rĩngĩ gũkora kũrĩa nĩ manjũĩ, angĩkorwo ndikũribotete njuge nĩ ndĩrathiĩ, ona ingĩaga opportunity ingĩigua ũru, tondũ no ndikũmerĩte. Nĩguo. Koguo ndathiĩ ndona nĩ wega na ingĩaga ngakaigane. Ũkaiganĩra. Ĩĩ, na DMG, ũngĩrora ũrĩa nyĩmbo ciainagwo na harĩa gatene, nyĩmbo cia matukũ macio ũguo, ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mũbangĩre, ũhoro wĩgiĩ instrument, ũhoro wĩgiĩ na thaa ici ũguo ũrĩa inyuĩ mũkoretwo mũkĩina, nĩ ũrona ta kwĩna ngũrani? Ngũrani ĩrĩa ĩkuo rĩu thaa ici rĩ, nĩ kaingĩ atene matũmagĩra mahũra live mũno, live nĩo mathakaga mũno, no thaa ici nĩ gũkĩte rĩu ĩyo ya digital, ĩyo ya programming, na programming nĩko programming nĩko wĩ raithi. Ta rĩu hena studio ũngĩthiĩ, producer angĩkorwo abanganĩte na kĩrĩa rĩ, na mũndũ na andũ acio kĩrĩa rĩ, ona no wone rwĩmbo na mũthenya ũmwe. Ĩĩ, nĩũkona rwĩmbo na mũthenya ũmwe. Angĩkorwo ũbanganĩte na mũndũ wa backup na gitarĩ, hena rwĩmbo ũtegũikarĩria. Ũgũcoka kũina ũkorwo naruo. Ũkorwo wĩna ruo. Na kũngĩ nĩ ũgũthiĩ bado ũkorwo kĩrĩa gũtirĩ na mĩbango mĩega, bado no rwĩmbo no rũikare ona wiki, wiki 2 kana kĩ. Koguo nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ technology nĩ ĩteithĩtie. Mũno mũno, ĩteithĩtie mũno mũno. Now what about social media? Social media inyuĩ mwĩtaini, nĩ mũrona nĩ mũmĩhĩmbĩirie ũrĩa kwagĩrĩire? Social media- Nĩ mũikĩtie mbere? Ĩĩ, mũno mũno. Tondũ okorwo ka YouTube waku nĩ kega rĩ, ũkuona kanyamũ. Okorwo page yaku nĩ njega ya Facebook kana TikTok kana nĩ njega, platform ĩmwe ya marketing. Koguo nĩ ũkorwo na rwĩmbo rĩ, rwĩmbo wa upload rĩ, rĩngĩ rũkũgĩa views, koguo rwĩmbo ona no rũmenyeke ona nginya rũtathakĩtwo kwa media. Ĩni, nĩ citũteithĩtie, social media nĩ citeithĩtie mũno mũno. Nĩ ũkũhota gũkinyĩra andũ aingĩ. Ĩni. Nĩ ngatho. Na hena andũ mekũragia ũhoro wĩgiĩ backup rĩngĩ, kana no makwalike rĩngĩ ũmainithie, no manyitĩrĩre, ũngĩmera atĩa? Tondũ thaa ici nĩ njũĩ kũrĩ na arĩa maraina me secondary, arĩa maraina me university, thaa ici nĩ mahingĩte na me kũrĩa mũciĩ. Nĩguo, nĩguo. Niĩ mũndũ rĩ, rĩngĩ akĩenda rĩngĩ nĩ mũconnect na producer mwega wa audio rĩ, ndĩhana no anjĩre akanjĩra rwĩmbo rũrĩkũ arenda kũina, na akanjĩra budget yake nĩ ĩkwĩbangĩte nayo, koguo no hote kũmũ connect kũringana na budget yake na producer na Mbeca iria rĩngĩ, mbeca iria nacio rĩngĩ, rwĩmbo raina rwĩmbo rũhana atĩa. Tondũ hena producer ũtangĩtwarĩra nyĩmbo cia rwa Gĩthweri, hena producer rĩngĩ ũtangĩtwarĩra rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Koguo no nginya ũkamenya rwĩmbo okorwo nĩ rwa gũteng'era, hena ũrĩa wagĩrĩirwo gũthaka ũguo. Okorwo nĩ reggae, hena arĩa magĩthakaga reggae megũgũthakĩra wega. Ĩĩ, no nginya ũkamenya rwĩmbo rwaku rũhana atĩa na producer ũrĩa ũkĩrathaka rwĩmbo rũu rume wega nĩ ũrĩkũ. Ĩĩ, nyĩmbo ciaku mũndũ ũngĩenda gũciona, nginya icio tũretio cia worship, egũciona kũ? Ũngĩingĩra YouTube rĩ, ũsearch DMG songs rĩ, nĩ ũkũrehere nyĩmbo ciakwa ciothe. Ĩĩ. Ũguo tu DMG. DMG, ũsearch DMG songs, ũkũrehere ciakwa ciothe. Aha, asante. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ũkwĩra atĩa mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ, ũrĩa ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, tondũ ũndũ wa mbere thukuru irahingũrwo next week, ndoĩ kana kwĩna mbeca, ona nĩ mũhingĩre nyũmba, you see, ndoĩ kana gũgũikara atĩa, ndoĩ kana nĩ ciana egũtwara gĩcagi, kana nĩcio egũciĩra ciũke, tondũ rĩngĩ ciĩ gwa cũcũ na ABCD, nĩ mũndũ ndarĩ wĩra, you see, wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa gwetha wĩra. Nona atĩ wĩra ũrĩa araruta nĩ wa gwetha wĩra. Ũkũmwĩra atĩa DMG watara harĩa umĩte, atĩ wakomaga mathabahu-inĩ nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo nyũmba? Kwaga rent. Niĩ njugaga atĩrĩ, na ndikatiga kuga ũũ, kwĩhoka Ngai, ũcio noguo ũndũ ũrĩa wa bata. Mũndũ wothe wĩhokaga Ngai rĩ, ndakorĩra. Kana ndũkĩhoka Ngai acoke agũtiganĩrie oro ũguo. Wĩhoke Ngai na ũmũhoe mũno, na ũndũ ũrĩa ũrenda no arĩkũhingĩria. Koguo wĩhoke Ngai, na Ngai ndangĩgũconora. Ngai gũtirĩ hingo angĩgũconora. Ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na nĩ ũkuona ũrĩa egwĩka. Nĩ twakena kwanza nĩ ũndũ wa gũgwĩta rũcinĩ rwa tene, watiga mĩhang'o yothe woka. Nĩguo, nĩguo. We feel humbled. Amen. Ĩĩ. Na ndakena gũka gũkũ kwanyu, na Ngai amwe amũrathime. Amen, amen. Amen.